Arĩ ta njĩra ya gũthakaria mĩciĩ ona mawabici, andũ aingĩ nĩ moete mũtugo wa kũiga thamaki icio thaka. Ũndũ ũrĩa wagucĩrĩirie Samuel Ndegwa na thutha wake kũhurũka wĩra-inĩ wake wa cibũ mwaka-inĩ wa 2001 nĩ ambĩrĩirie ũrĩmi wa thamaki ici. Mũgũnda-inĩ wake arĩ na thamaki mĩthemba 5 na ciothe acirĩithagio ta thamaki iria ingĩ ona gũtuĩka atĩ ciake nĩcio thaka. Nĩ uthaka, kĩndũ gĩthaka, kĩndũ gĩgũkenia maitho. Agĩtwarana na ũũgĩ wa kĩrĩu, Ndegwa nĩ ahotete ona gwĩciarithanĩria thamaki ciake akĩhũthĩra makũnia na maratathi ma naironi. Kũra maĩ mahehu, temperatures ikarais, ikamotivate body sex organs. Ũtarĩ na ici gũtirĩ thamaki ũngĩona. No ta ũrĩa thamaki ya rũĩ-inĩ ĩciaragĩra nyeki-inĩ. Ciũra na nyoka nĩcio imunyamaragia mũno rĩrĩa ciatharĩkĩra podi ciake na kũrĩa thamaki ici. Na nĩkĩo hatirĩ handũ angĩtiga hatairigĩirwo gũcirigĩrĩria itikaingĩre. Kwĩna nyoni nyingĩ mũno rĩera-inĩ na gũtirĩ kũndũ itarĩ ciendete kũrĩa nyama ya thamaki tondũ nĩ njega. Koguo no mũhaka ũgitĩre thamaki. Ũngĩũka gwakwa ta rĩu nĩ mũkuona mbeca iria hũthĩrĩte na gũkava igũrũ na ngekĩra permanent fence. Thoko yake to gũkũ bũrũri-inĩ no nĩ nginyagia mabũrũri tũrigainie. Na rĩrĩa thamaki ici igũtwarwo thoko nĩ nginyagia atigĩrĩre irĩ na rĩera rĩa kũigana nĩguo itigakue. No ikare mĩthenya 3 kũringana na thamaki iria thĩinĩ haha iria irahũthĩra. Koguo nĩ preservative njega mũno. That is na ĩna rĩera rĩiganu. Na thamaki ĩno gũtirĩ handũ ĩtangĩthiĩ nginya Uganda. Kaingĩ tũĩ atĩ thamaki ciendagio na ũritũ wacio, no ici ithimagwo na inji nĩguo makarĩhania na mũgũri. Thamaki ithiaga kũringana na nĩ mũthemba ũrĩkũ. Akorwo nĩ gold nĩ twendagia inji ĩmwe ciringi 30. To ũguni wa mbeca onaga kuma kũrĩ thamaki ciake amu nĩ imuteithagia ona kunyihia meciria. Thamaki nĩ ndawa tondu wona ũrĩa ĩrathiĩ naturally nĩ eheragia stress. Ndegwa aroiga gĩkĩ nĩ gĩthomo atambĩtie ona kũrĩ njiarwa ciake. Itanya rĩake nĩ kũgaya ũũgĩ wake ona kũrĩ andũ angĩ arĩa mangĩenda gwĩkuruhania na ũrĩmi ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.